Ciumia ciukite thirikari ya kaunti ya Meru ni ĩrĩgĩrĩirwo kwamũkĩra thiya mũthemba wa Mountain Bongo iria irorete kwambia thabarĩ kuma Florida bũrũri wa Amerika. Kĩrehwo gũkũ igeria-inĩ rĩa kũgirĩrĩria rũruka rwacio kũhuka amu itigarĩte nini thĩinĩ wa thĩ. In 1970s, we had about 500 Mountain Bongos. Today, we have less than 100. They are only found in Mount Kenya ecosystem, in Aberdares, and in Mau ecosystem. Kenya hii peke yake tumebakisha bongo 99, yani 99 or less than 100. Na tusipofanya juhudi hata hizo zitakwisha na watoto wetu na watoto wetu hataweza kupata kuona hizi wanyama. Kũringana na Julius Kamau uria ni mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũmenyerera mĩtitũ bũrũri-inĩ, augĩte thiya icio igũkorwo irĩ 25 na marerĩgĩrĩra igĩkinya mwaka wa 2050 igakorwo iciaranĩte makĩria ma thiya 700. 150 acres here. We also have granted another 776 acres in Onturiri and Nanyuki for another project like this one. And us at Kenya Forest Service, we are very proud of this. This is what we call public-private people partnership. Kupata license ndio tuanze mradi kama huu Meru County si kawaida. It has taken the heart of God and also people that love their country and love development. Nĩ ikinya maugĩte rĩgũteithĩrĩria kũgucĩrĩria gendi kaunti ya Meru. Mũtaratara ũyũ ũgĩkinyanĩrio nĩ rũhonge rwa kũmenyerera mĩtitũ, thirikari ya kaunti ya Meru, ũndũ ũmwe na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Lewa Conservancy. Ndani kwa mradi huu tutaanza na bongos 25 na tunataka kwamba kike zitakuwa 20, kiume zitakuwa 5. Na kwa sababu ya kufanya hiyo nile tunaita kwa Kiingereza an opportunity for breeding, ili zikikuja zianze kuzaana. Maugĩte imwe cia mbeca iria ikarogotwo mahenya-inĩ ma Mount Kenya kiumia gĩkĩ. Thank you. Nĩ imwe cia iria ikũhũthĩka kũrehe nyamũ icio bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na gũthaitĩra gĩthaka kĩrĩa cirĩikaraga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.